tũthanĩirie nawe mwendwa, gĩthiĩ Nairobi sweetie gethe wĩra, ndona wĩra nyone nyũmba njuke ngũiyĩre sweetie matũikaranie, kaĩ gwathire atĩa ndathiĩ Nairobi kaĩ ndatigĩire ngarĩ mbũri ĩrĩithagie, kaĩ gwathire atĩa ndathiĩ Nairobi kaĩ ndatigĩire ngarĩ mbũri ĩrĩithagie. Yes, hii ni lesson ya chakacha. Chakacha tunatumia C, F na G. So tuna strum hivi. So tukiwa C tunacheza bass 5, number 1 2 3 3 so ni so unacheza 5 1 2 3 2, so ni 5 1 2 3 2, so inakuwa hiyo. Unaenda F, unacheza bass ya 6 1 3 na 1, so inakuwa hiyo. Si unacheza venye tulikuwa tumecheza hivyo hivyo. Ambayo ni 5 1 2 3 2, very simple. 5 1 2 3 2, halafu juu unacheza venye umecheza F, inakuwa ni 6 1 3 1, so inakuwa ni unaenda tu ukiongeza ka tempo pole pole, but ni hivyo C F C G C F C G. Wacha niguze nyimbo kadhaa zenye unaweza imbia hapo. Kaka kairetu mami nĩ kadodori kero mata wa ilimu wa Wambui gakuĩte ta Wanjikũ ya Sunset nokĩo karathigitha DJ. Wega wa mũndũ no ũkarĩhwo na wega, na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru ĩbi, gũtirĩ wathĩ ũkarĩrwo igũrũ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno dia, wendo wa ndunya kwendete wanengere ũngĩ, nawe ũgatunywo wendete ũtigũkĩrĩra mũno. Kwĩ maũndũ manĩkagĩra mũndũ karigagwo kana nĩ ũrĩ mũtwe mwega, ona wage ya kwĩyohoro karemwo kweri nyenje kairĩtu kangwĩre na ndũkamake na ndakũhĩnga nĩ sorry njohera, ndĩmũhĩtia Mbazu ndĩmũhĩtia itherũ ihunyũku nĩ ndatiga, kaĩ gwathire atĩa we njoki ũkĩndiga, norĩa wanjĩra goke njerwo mbuĩ gwakwa, ũkanjĩra gwakwa ũkarutwo nĩ ũkũrũ, niĩ Mbazenga ndioĩ ciarĩ ũkakara, na niĩ Mbazenga ndioĩ ciarĩ ũkakara. Kairĩtu ka Wanjohi
kina ngovu wanyitire kia hinya ngiremwo gwitiriri wanyitire njoero kwihugura ngĩona hohetie maitho kairĩtu ndorenda gũkua ndĩ gathenge ciroihingũra twarie nocio mwĩnake mwĩre ndirĩ na ũru maũndũ makwa ndiarageria nduma-inĩ wahenirie hĩndĩ wakua maica ngoro yakwa ngĩkũnengera yothe mĩaka 10 ndũraga ngwetereire ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia ndioĩ wathiĩ mũndũ angĩkũmena ndakwagagĩra mahĩtia angĩkorwo ma nĩwe ũrathire ũkĩnjambagia ũkĩitũrũra thiri ciarĩ citũ nawe na tũiguithanĩirie ndũrĩ ndũkanyanĩka na tũiguithanĩirie ndũrĩ ndũkanyanĩka. Thank you so much team kubwa, team Bazega John. Tuendelee kusubscribe hapo na kufuata video zenye nina upload. Unaweka hiyo notification bell on ukisubscribe, ndio nikiekelea video yote mgeni unakuwa wewe ni mtu wa kwanza kuona ile video. Asante sana.